Kameme TV presenter Ngugi wa Karanja ũrĩa ũrehaga tabarĩra ya kwĩbanga na oho he's also a well known YouTuber kũgerera channel yake ĩrĩa ĩ ngumo mũno ya Ngugi wa Karanja MC TV, na he's also a top Kikuyu MC wa magongona ta ũhiki, rũracio and such events. Nĩatarĩirie ũrĩa aratũnganire na mũtino wa bara kiumia kĩu kĩrathirire while he was on his way to a business meeting. Ngugi wa Karanja augĩte ona mbere ya mũtino ũcio hena kĩũndũ kĩrakoretwo gĩkĩmũgia. He had a bad feeling about something, nĩaraiguaga ta hena ũndũ ũtarĩ mwega and it really disturbed him, kũndũ nginya arambire kũrũgama ahoe, na thutha wa kũhoya he continued with his journey. No atanathiĩ mũno aratũngana na mũtino, but by God's grace ndanagurara, only the car was damaged, na nĩacokeirie Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũhonokia mũtino-inĩ ũcio. And he took to his Facebook page gũtarĩria ũrĩa kĩũndũ kĩu kĩrahanĩkire. He calls it his testimony, akiuga, "My testimony this week: God, I thank you for saving me from the accident. I was traveling for a business meeting this week. When I was on my way, I could hear in my spirit that everything was not okay. As I continued with my journey, the more I was deeply disturbed. I decided to stop and say a prayer, and I continued with journey. Few minutes later, what I was fearing came to be. Thanks to God, I was not hurt, only my car. God, I may not have many reasons to thank you today, but thanks for saving my life. It could be worse if your hand was not covering me. Thanks, Holy Spirit, for quickening my spirit to pray. God, I have another reason to love you more. Tucemanie kwĩbanga thaa 4 Kameme TV. #OurTomorrow must be greater than today." Ngugi wa Karanja augĩte he's very much okay, ndanagurara, ona nginya nĩarahotire gũkorwo akĩingĩra wĩra mũthenya wa ira gwa Kameme TV kwĩbanga show, and for that he's very very grateful to God. Ona mafans ake nĩ akenu nĩ kuona atĩ ndanagurara. Wangeci Njeri akiuga, "Power of thanksgiving, Ngai agũtongorie mwana witũ." Ona Wangũi Mũturi akiuga, "Glory to God, you are safe." Jane Nderi akiuga, "Amen, glory to God, amen." Caroline N Wanjikũ akiuga, "Thank you, Lord, for saving this man of God. We give you glory and honor." Pauline Mbuthi akauga, "Amen, glory to God." Damaris Wangari, "Glory and honor belongs to God. Thank God he's okay, he's safe," na tũgakũmithia mĩtino ya bara. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.